14 matwira ni page 14 ti hau ti page iyo he handu matuhete horo cio wega neke ni ngora ni page ile kutora me turita 14 page 1 ni page ke matinatwira ni page ke tucoke tu page 1 o ni page kana ni page 7 ni page 7 ni page 7 kama u ati imagine ati ru IMF irera thirikari atiriri suspend any further cuts on electricity tondu ati tungithina mbere na kuheana subsidy ya fuel Kenya pa thina ere kwa iruta wira uri irutaga kawaida nigetha nginya gacoka gwika guthondeka faita haya tunine fuel subsidy aya ndukahetia gwikira subsidy kwa maguta no iguthiaga atia Kamau anga niguo guthiaga ndiyo na mundu uhoro uhigiririe maundu ma uhoro wa utonga wa bururi anjire thirikari ngiheana subsidy ri mbeca iticokaga gwi thirikari tondu ringi yaheana subsidy kugerera treasury kugo mbeca citigucoka ndiko neana nikuruta aruta kigene ari handu angi riu yatigo ikombe ritari kindu na ikombe no rirari ha mathire riu ni undu wa kuri ha mathire mara turari hari turerirwo IMF ni gukwira uri ratwira na nitukuona nake minister wa kigena maundu maria gufocwo gwika nigetha bururi wa Kenya kana uchumi wa bururi wa Kenya ndukaharagane hena ngucanio tuthi the standard ngucanio ya riri ya kuria ciama ici igire na igekira mucemanio wa mwisho kuratuka ni marabukite Nyayo Stadium na makabuka Kasarani maracoka marabukorwo tondu kuratuka kiaro kia Nyayo gugathio micemanio ya thayo Kasarani gugathio micemanio ya thayo Kenya Kwanza ni marabukite Azimio ni marabukite gugeka micemanio yao ya mwisho tondu mucemanio wa mwisho pio ugekwo mweri cigana mweri 3 nigetha tuthurane mweri 9 tondu Sunday na Monday gutire gwika campaign yes campaign igathira mweri 3 ona ithuire ona ithu gutire tariu Monday ni ngeta nigetha turoke guthurana ri ngeta mutungatiri bishop okay ahoere bururi na ari horo wa koguo ngohe na undu wa ka campaign ni wiketha ici nginya mweri 3 between now na mweri 3 ni kiro ucio gatinda muranga ni campaign gatinda muranga haya na ndirigatirire na no Azimio iraigatirire kugerera Junet Mohamed ati Azimio gakorona na mucemanio wa mwisho wa campaign kiharu nikio kia Nyayo Stadium riu tukarigwo ka kurathi atia haya riu ri General Kifoshi ni ukumuona niwe munene wa mbiraro etagwo General Robert Kifoshi Chief of Defense Forces umuthi ni araigirwo thumbe ya PhD aya ni muthomu uguo na haya kirite nguo ici ta murore tekira pita thipeji wone na nguo ingi no na nguo ici kirite ena jata cigana 1 2 3 4 jata inya is a foster general eno nayo ya kiro jata no nginya cikoro ciri uguo no rora ningi nguo na kandiko ritwa riake hau haha ni handike Kifoshi na muno ciko kandiko Kenya Army taruko ni hagiandikitwo Njoroge Kenya Army Kamau ona reke gucoka kwandikwo Njoroge Royal Media by the way Kamau Royal Media Kata Royal Media ndogeni hegai riu muthiri gwa raheo degree yake ni muthomu mundu uyu muthomu na PhD akugirwo thumbe ya PhD akoretwo githoma uhoro wigie thayo na etagwo conflict management na araigwa atiriri ni ara na to icio tu umenye ena masters igire ni ari masters ya of arts in international studies na master degree in computer based information system na gacoka ekite maundu ma computer ta degree yake ya mbere General Robert Kifoshi aigarire kwa jeshi 1979 mweri 18 mweri wa gatano niguo akafota kindu 43 yes niguo aigarire kwa jeshi 43 kai ale na miaka igana de mundu akigira jeshi ri maigiraga mena kindu miaka 18 ni maigiraga tuge tondu ndukoragwo thiite kundu kungi na ni akirutete na wakuma na kaunti ya Nyandarua igwa kundu gitagwo Demi Demi no amiona Demi kaunti ya Nyandarua ri ni kaunti irutete andu abata muno thini wa bururi ni twina mheshimiwa Njenga wa Mungai tukerio teti ni na ni umuthi ndira twinirwo mugithi ni njamba imwe ya iria ciukiriirie wini-ini na njira nene muno itagwo Tony Young Tony Young ni njamba nini
ni murutwo kuria University ya Masai Mara University koguo nituko tukigwa horo wa rugano rwake tondu ni marenyenyia mugithi wa kana mugithi kuria tugaga industry ni ya uinire ego kujamba igirire nyenyia anduri ni jambe no gwitwo Waithaka wa Jeni no yugwitwo Tony Young koguo machabiki ma Tony Young mutigaikare hara ntu korona ka kwanjiriri ithaa ria thaa 2 na nuthu kaici horire andoito Anwe kama no ndu wa guthina mbere gwikana ni thini kahinda ga guthomera mohoro maitu na njira nguhi maithaa riri na ritwa riakwa ni Njoroge wa Githĩnji. Thirikari ni rutite mukana kuri endia aria makwagarara watho wa president wa kwendia mutu wa mbembe. Mwaria wa thirikari Cyrus Oguna oritie endia othe marumirire watho ucio uria uguithetie thogora wa mutu kuma ciringi 230 nginyagia ciringi 100 hari bagiti. Endia aingi matukaini maremetwo ni kuguithia thogora kumana na ati magurite stoko ciao mbere ya watho ucio umite. No na gukire uguo duka-ini cia supermarket ni cianjiriirie kurumirira watho ucio ona aguri matiretikirio kugura makiria ma mitu ina rita rimwe. Uhoro turaheo no marikto mohoro gwitwo Mase Wadia wa Muriithi. Itura-ini ria South B kaunti-ini ya Nairobi turakora Sara Wairimu ari na aguri aindo ingi thengia na mutu akiuga aingi ni aria maroka makietha mutu wa ciringi 100 indi we mutu arendia o tatene njuge mutu wa raithi ndigiamba kuithia tondu ndiwonete na mutu ucio ugiuka guko ni ngugoithia no tondu riu ndiwonete ndingiugoithia kwa ihinda riri matiroka uria marokaga tu mundu ni aroka wamwira bei irio turendagia nayo ri ukona ni mathie no riu ukamuhe mwihoko ni ukugwa ni twari naira iho thaici ni tukumenderia thoko-ini ya mbembe ya irio nyumu mwena wa Kawangware guku endia manyitireire murugamo ota wa ene duka makiuga kwendia mbembe na thogora wa thi megutara hadhara vile walitangaza. Kwanza sisi njuzi ndo tuliletewa mahindi na tuko na kama gunia karibu 100 na sasa hapo hiyo bei yao walipotangaza kama imeshuka watu wa mahindi walipotea. Mtu akikuja na tarajia bei ikuwe imeshuka na sisi tulikuwa tumechukua mahindi kwa bei ya juu sana. Aguri ma mutu aretwaranire na momugite moka kugura mutu wa ciringi 100 marainuka ngoro cinamite amu mutu uyu ti muoneki. Kwa hapa dukani nipate unga ya 100 nikaambiwa nitafute duka langu lingine kama nitapata na hiyo 100. Taruo moyo cio togorire wa bei ya ciringi 200 na bado andu no mararira tondu ni marira thirikari igerie komagwithaguitheria mutu uyu tondu nduri uragwa turagura obei ya ciringi 200. Ona gukiri uguo duka-ini imwe cia supermarket ta Naivas ni mabotete guikurukia thogora nginya ciringi 99. Ora twikite ni twikarite thi na suppliers itu a mutu twekara no hamwe tukarora uria thirikari mahete watho irio uria tungihota kuruta wira nao hamwe tugetakaniria formula yetu gutumira ya kurihana na kuhota tuhe suppliers aitu na customers aitu mutu na thogora uria ufatie. Mubatikano raini-ini ya kugura mutu utumite urugamiriri ubeane mukana ati wagireiro gukua mitwe na tu. Kweli nimetafuta unga. Nimefanya kupigiwa tu simu. Kaambiwa unga iko pale. Ndio nimekuja mbio hivi nikuchukue. Tauni-ini itiganite makaya ma aguri no tamaya makiuga momete ona wetereri wa thogora wa mutu kugwa matura-ini mao. Mutu athi kugura urero nducukite kana uthie kugucukite. Riu tukerwo tweterere stock yo mena ethire ucio waigana uke. President ni araigira mutu uke no mutu uria mai naguo no nginya mabe maonine ni tondu matikwara guthie hathara. Twendia thogora turendagia o 220 tuthie turona cio wa raithi no woka ni tukwendia 100 ona turahoya moke mekirite ribo na riu ni gututiga gutuikia mbere muno riu ko ni tanji de biashara-ini ri ni guhota kuongerera stock na ndongerera stock ri okorwo ni gita school fees ya mwana ri ni kuoneka na kuringana na ndumiri ra mutongoria wa bururi akiariria bururi atwira tuikurukie bei ya mutu kuma 205 nginya 100 bob. Na kuringana na uria turathi kugura kugira mitu na stock uria turari nayo bado tutingihota guikurukia
tondu ni undu wa bei iria turakora nayo kuria. Thirikari kugerera mwaria Cyrus Oguna yugite aria mategukinyaniria watho wa kugwithia thogora wa mutu mekuerwo ikinya ria watho na biathara ciao ibingo. Watachukuliwa hatua bila shaka, maana ni tamko la sheria serikali, rais mwenyewe amesema. Kwa hivyo wale ambao watakiuka tamko hilo, basi ni watakuwa wamekiuka sheria na serikali itachukua mkondo wake. Ona thutha wa thirikari kubeana mwerekera thogora wa mutu ukoroge ikurukio, endia ma mutu matukaini mathiete na mbere na kunyitirira ati mekuthie na mbere na kwendia mutu na thogora uria marendagia naguo bau kabere o nginya riria mariona mutu wa raithi. Ngiribotera Inooro TV ndeituraini ria South B kaunti-ini ya Nairobi, njetago Masi wadia wa Mureithi. Nwega muno Masi wadia wa Mureithi. Mutirithia wa Raila Odinga mathakarwani oritie aikia akura akaunti ya Nyeri marugame nake na Odinga akiuga ati no mari na umenyo wa guteithura bururi mathina-ini maria urikite gatagati-ini ka aria marahunira giturwa gia president. Karua ongereire ati wira wao na Odinga ni wikuranire na matingirigithanio na ang'etheri ao. Uhoro turaheo ni mwandiki wa mohoro gwitwo Harun Njirage wa Maina. Kenya wa kiri kirumaniririo mutirithia wa Raila Odinga Martha Karua athiite na mbere kuhura kambi gitaro-ini gia gatagati ka bururi akiuha aikia akura kaunti-ini ya Nyeri matura-ini na icagi-ini cia icigo ciothe cia ubunge kuma Ihwagi, Icamara, Gakindu, Kairuthi, Ndunyu Mahiga, Kiandu, Nyeri tauni, Kamakwa, Ihururu, Muiga, Kiawara na gutirihira na Rumoro. Tugokira tene tudure na Martha, tudure na Martha, tudure na Martha, tudure na Martha o hamwe na Raila. Karua oritie muingi wa Nyeri ugathura Raila Odinga niguo atuike president wa gatano wa bururi, akiuga githurano giki ni ta hindi ya wiyathi kana hindi ya wiyathi wa keri na Odinga ni mundu uwi wira. Utiro utindo kirwo Raila ni mukuru Kibaki akirugamia Kenya ari mwanake kana muthuri. Jomo Kenyatta agiturehiriria wiyathi ari mwanake kana muthuri. Kwe mabinda bururi ubataraga moko momiriri wira. Kwe binda bururi ubataraga mutongoria wekithire, mutongoria tena hasira, mundu ukureka marakara makarikira, wathura andu mena hasira urira tukirangwo. Karua erite ikari a kaunti ino ya Nyeri ati ndungimuringithania na mutirithia wa William Ruto gwa Kenya Kwanza Rigathi Gachagua. Ona ungikorwo nduri wanyona githe ndui ni ndugamaga nawe, niwe wega ati ndicokaga na thutha, ni urona ta ingiumiriria ukinyarirwo ndi hau wetekire ati ona korwo ithueri aria tuhetwo ite cia deputy turi amurima Kenya, ona ciana ciaku rira wena kaundu serious ni umenyaga ni uriku ungituma mutu igirira ratiri-ini wonanie no umenye no wanonania ati no arugame na muingi kwina thina na gutari wasira na kiboto ndongi ukuona tiga Martha. Kama mnataka mtu hana urafiki na wezi ni huyu mama. Kwa hivyo tafadhali atu aitu kama mnataka hiyo maneno yote ikamilike, mchague ona Martha Wangari Karua wakiwa na baba Raila Amolo Odinga. Tumeangalia wale ambao wanawania kiti cha rais, tukaona wale ambao watakao komboa nchi hii, watakao leta marekebisho ambayo tunayataka, watakaye pigana na ufisadi ni timu ambayo inaongozwa na Raila Amolo Odinga, wakiwa wamechikana kwa karibu sana na Martha Wangari Karua. Kwa uguo koretwo kwenda kugitira thaya tuthure Azimio tondu niwe na mubango wa gucenjia katiba itigirire thaya ndinathira. Goko thaya tukuririkanaga na wega ore minister wa justice mai maria tunyuaga goko ni maria watureheire na nikio ithuĩ turauga mama tosha mama. Koguo ndamuthaitha mugiahuthura thirikari ya Wangari na baba tutire ha tugathie kuringaringa murango toiguo. Oho ni akinyiriria ati thirikari ya Azimio nigekirira kuhurana na ungumania, akahinyiriria muingi wa kaunti ya Nyeri na gitaru kia Mount Kenya ugathura atongoria othe aria marugamite na Azimio
akiuga nio magakinyaniria mibango ya urigiti na githomo gitare marihi gatagati ga tabarira ingi. Kiama kiria kirarora atumia na yuthi na nginya athuri ni kiama kia Azimio la Umoja. Kwa damu ya mweri 9 tukauga rais wa 5 wa Jamhuri ya Kenya ni Raila Amolo. Ndamwira na munge tuthura twina Raila tutingigana. Ni tukabatara gavana Nyeri twareta babakia ugetikira kumirora wega. Kureo uraikiria matha ni utoro waku urathondeka. Thondeka yotoro wanyu wa ciana cianyu na watu cukurura. Karua agitabania micemania ino 12 kaunti-ini ya Nyeri augite thabari ino ni ta gucimba kuhanda gucoka kurimira akiuga ari na mwihoko kiama kia Azimio kuhetukira we na Odinga ni makagetha kura makiria ma 480 cia kaunti-ini ino tariki 9 mweri ukite. Handu-ini ha Inooro TV kuma guku tauni-ini ya Nyeri njitagwo Harun Njoroge wa Maina. Wega muno Harun Njoroge wa Maina. Mutirithia wa munini wa President Rigathi Gachagua augite ati mibango ya kwarahura urimi iria yarirwo ni ngwataniro ya Kenya Kwanza ndingirigithanio na iria ratamanio ni ang'etheri ao. Agitongoria mihango ya kumatha kura kaunti-ini ya Nyandarua, Rigathi augite ati ni mehotorete gucenjia urimi na thiku cia mbere 100 cia wathani wao angikorwo ni magathurwo. Watikati ya thiko ikumira inyanya tuthie karema-ini tuthure muthamaki wanararira wanathia kari kiratu mwana wake wanaingatwo cukuru uwe thina niki na ni wa William Samoei ni mukuingatwo tuoni. Na ndigora sabatikire tugicokeria no tukuhariria maingi tukuhariria thini wa Inooro miaraho ndaiga Inooro miaraho Inooro rucini koguo ndugathi haraya turacokeria thutha kende gatari kuraya. I've always been a Rihanna super fan kwanza kitambo hata ukiuliza watu mabeshe zangu high school. I don't think I'm Kenya's Rihanna, but kuna some resemblance at some point. Hairstyles fulani nikieka nini na ka Rihanna. So I just embraced it. I mean